Eh? Mũndũ hihi ũngĩhotha ikaire thĩ no ngabundi wa iratũ, tondũ nake athũkũmaga ekĩte atĩa? No atanaikara thĩ ambaga gũkorwo arũgamĩte agĩthiĩ kũ? Agĩthiĩ wĩra-inĩ. Ndĩrenda ũrore guoko gwaku uge ciugo ici. Uga, moko makwa, kuma ũmũthĩ nĩ ndoya hinya ũrĩa wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, tondũ ciugo ciakwa nĩ irĩ hinya. Uga, moko makwa, ndagwĩta mũrathime. Kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia nĩ kĩrĩtheremaga. Kĩrĩa gĩothe ndegwatĩra gĩtikaharagana. Moko makwa, rĩmaga kwĩ nacio, rĩmaga gũkumia, na ndũkananyite kĩagararu kana kĩndũ kĩngĩnjĩkĩra mũgiro. Uga, moko makwa, ndagwathĩrĩra o ta ũrĩa Kristo ariũka, na ciugo cia tũnua twao nĩ marĩria moko mao. We believe that life is a spiritual process. Ndahoya moko mao mathikĩrĩrie ciugo iria cierwo nĩ nĩmĩ ciao, na Ngai ũngĩgacokeria andũ aya mahoya, Ngai ũngĩkamekĩra ta ũrĩa matanyĩte, nĩ tondũ wa kwĩheana kwao, nĩ tondũ wa kwĩhotha kwao kanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ, ona andũ arĩa mamarigicĩirie. Ndahoya Ngai, andũ aya o ta ũrĩa meyarĩria na merathĩra, matikanainũke moko matheri. Rathima mĩgũnda yao, rathima ũhiũ wao, rathima biacara ciao, rathima kũrĩa mandĩkĩtwo. Ngai witũ, ndũkanamaime ciao cia kũiga ona cia kũhe mũhĩtũki na mũgendi wa barabara. Marathimage na ũkamekaga wega. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Praise team, give us a number as we give our offerings cheerfully. Gethisemane nĩho Jesu mũhonokia andereire nĩguo ngahonoka. Kĩnyarirĩka kĩoya gĩthithinaga matata matariĩ ta thakame. Gethisemane nĩho Jesu mũhonokia andereire nĩguo ngahonoka. Kĩnyarirĩka kĩoya gĩthithinaga matata matariĩ ta thakame. Tuge Gethisemane nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo. Gethisemane kĩrĩro kĩnene. Gethisemane ũkĩhoera na wendo ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie. Gethisemane nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo. Gethisemane kĩrĩro kĩnene. Gethisemane ũkĩhoera na wendo ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie. Gethisemane ũkĩhoya nĩ wamenyaga mũtharaba ũrĩ mbere yaku. Ũgĩtitika mehia makwa makĩambĩrwo nĩgetha niĩ ngona ũhonokio. Gethisemane nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo. Gethisemane kĩrĩro kĩnene. Gethisemane ũkĩoera na wendo ũkũhe ngoro nĩ wahonokirie. Hey, Gethisemane nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo. Gethisemane kĩrĩro kĩnene. Gethisemane ũkĩoera na wendo ngũkũhe ngoro nĩ Tithers, tithers and thanksgivers. Gĩkombe gĩkĩ ũkuona kĩndirikanagia ruo rũnene Gethisemane, namo maĩ maya makandirikania rũĩ rũrĩa rwoimire Kalvarĩ. Gĩkombe gĩkĩ ũkuona kĩndirikanagia ruo rũnene Gethisemane. Namo maĩ maya makandirikania rũĩ rũrĩa rwaumire Kalvarĩ. Reke rĩu, reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo Kalvarĩ. Reke rĩu, reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo Kalvarĩ. Amen. As the resurrection of Christ has happened, may things resurrect in your lives. Na ndĩmwĩre maica nĩ spiritual. Jamas nĩ arĩ gũkũ Sunday ngĩaria. Maica nĩ spiritual. And when we say that life is spiritual, it means things hear and they react. Maũndũ nĩ maiguaga namo menyewe. Ta rĩu ndoraga gwitũ kũrĩa gwakwa mũgũnda ngĩita thumu rĩ, ndaũruta kiugũ rĩ, harĩa ndĩwĩigaga rĩ, guo mwenyewe nĩgetha ũtuĩke thumu rĩ, nĩguo wĩrugaga. No ingĩwoya immediately thiĩ njitĩrĩire mũmera nĩ kũhĩa ũgwĩka atĩa? Ũkũhĩa. No ndawĩiga wĩruge rĩ, guo mwene rĩ, nĩ ũtuĩkaga kĩrĩa ndĩrenda. Maica-inĩ maya tũkoragwo namo, mbeca iria tuonaga tũticirutaga mahoya-inĩ, tũcirutaga wĩra-inĩ. Na gũtirĩ hĩndĩ ũgoka kanitha ĩno ũtinde ũkomete haha hwainĩ wone kĩhũbau mwena, na ũngĩkona ũre na wĩte borithi. Ndigana mũranyita. Ũre na wĩte kĩ? Ũmere niĩ nĩ kũhoyaga kanitha na mwena-inĩ ndona kĩmanjĩka kĩa mbeca, na niĩ ndikwenda kuoya mbeca ciene na ndirenda kũmenya nũ ũcio waiga, na no gũkorwo cigĩtwo na ngaigĩrwo kamera njĩrwo nĩ kũiya. Haiya, tondũ mbeca ciumaga wĩra-inĩ. Mahoya rĩ, tũkaga kũnyitithania our efforts with spirituality. Namo mahoya ũngĩhoya na ndũigĩrĩre faith on top, ũcoke ũthiĩ wĩra, tondũ spirituality is all about faith. Ta rĩu rĩrĩa twauga maũndũ mariũke rĩ, do you believe it? Do you have faith in what we are saying? Ĩka na atĩrĩ, kehothe ngerie, reke ndute gĩcunjĩ ngerie. Njĩrire andũ atĩrĩ gũkũ rũcinĩ, the things of God are not to be admired but to be believed. Atĩ nderirĩria kũhotha, gũtiĩriragĩrio kũhotha, nĩ njĩtĩkĩtie kũhotha. Atĩ nĩ kũrĩ hinya na nĩ kũringagĩra mũndũ kĩama. Atĩ ndaigua nderirĩria kũhe mũtumia ũyũ nguo, ndũkerirĩrie, gĩa na wĩtĩkio wa mũhe, nĩ ũkũrathimwo. Tigai roho wa kwĩriragĩria. Atĩ ndaigua nderirĩria gũtuga mũthuri ũyũ, ti kwĩrirĩria, ndaiguithe kana ndetĩkia kũrathima mũthuri ũyũ, nĩ ngũrathimwo. Number 2, njokere ciugo iria ndamwĩrire Sunday. Tondũ inyuĩ mũrĩ ahũri a biacara, ona inyuĩ mũikarĩte thĩ na nĩ mũrĩmaga. Sunday twaigire atĩa? Biacara cianyu nĩ irabatara personal discipline. Personal. Na tukĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ, biacara yaku ndĩngĩkorwo igaga baida ya ngiri, no we ũtumagwo njuĩrĩ ya ngiri inya no ũkainũka. Nĩguo twarĩkanĩire. Tukiuga atĩrĩrĩ, tukĩruta biacara rĩ, ona ithuĩ nĩ tũgĩe discipline. Ta rĩu ona kanitha ĩno nĩ ĩhũraga biacara, tondũ JCMTV githĩ ti biacara ya kanitha. No biacara ĩyo tũtimĩkagĩra kĩrĩa ĩtangĩona. Tũmĩmanĩnjaga na kĩrĩa ĩngĩona na andũ arĩa ĩngĩhota kwandĩka. Are we together? No ningĩ ndũngĩigua Mere rĩu, nĩ mũkĩũĩ nĩ ndakĩonekanĩirwo nĩ Ngai kũrĩa. Na mawĩigĩte gabanda kararĩo ngũkũ ĩmwe thikũ cigana? Nĩ mũkũrĩa na wewe ĩngĩ. Number 2, ũmũthĩ ngwenda kũmwĩra na nĩ ũndũ nyonete na maitho maya, inyuĩ mwĩ biacara-inĩ wĩtuĩre matua ma biacara yaku na meciria maku we mwene. Jamwas, ndũkanareke Bishop Ben oke akwĩre ũrĩa ũkwendia maguta. Ta wĩcirie we mwene. Ona twĩ ndũgũ nawe, twakinya biacara-inĩ yaku, I draw the line. Ndigana tũranyitanĩra. Niĩ githĩ ndithiaga gũtwara mboni akĩhingũra nduka ciake cia thimũ, cia gũtura thimũ. Ndarĩkia kũhingũra mũrĩ maigua ngĩmwĩra ekwendia atĩa waya. Ona mũrata wakwa. That is his business. I am the bishop. He has his own business. O ta ũrĩa itabatiĩ kũrũgama haha ngũ demand atĩ nĩgetha biacara yaku ĩkũre ũndehere ngiri 40. I cannot do that. Because when it comes to your business, I draw the line. Attachment yakwa nawe nĩ spiritual. Tondũ nĩ gũkinyĩte handũ ithuĩ ahunjia nĩ tũratuĩka mũrigo wa cirika itũ. Wona mũcirika waku ũrĩa wĩikaire wega, ũrenda gũikara hau, ũmũmakagie na ciugo cia Ngai nĩ aranyonirie mweri ũyũ kũrĩ andũ a JCM mekũhinga nduka, ndĩrahoya akorwo tiwe. Nake guoya ũkamũ, bishop ma ndigakorwo nĩ niĩ. Nĩkĩo niĩ wonaga ndiceraga na ahũri a biacara akani. Nĩ tũcemanie Sunday, mũndũ nĩ athiĩ wĩra kuma Monday, tũcemanie gũkũ kĩ Sunday, ndigakũgie nawe ndũkangie, ũkore harĩirie sermon, ũthikĩrĩrie, rũciũ ũroke ũkarute biacara na niĩ ngũhoere. Na niĩ kanitha ũyũ, ona ũngĩgacemania na mũndũ akwĩre bishop anjĩra ũne ngiri, mwĩre bishop witũ ndetagia cirika ake mbeca. Ona aya tũtindaga nao na nĩ arathime aya othe nginya Mr Charles, morie kana kwĩ mũndũ ndanakomba. Just ask. Chama zote titindaga nawe. Ngai ndakũrathimĩte, ndĩndagũkomba. John ndĩndagũkomba. Ithe ndũrĩ mũrathime. Aca rĩu na tiga naya mangora thutha. Ũri ũyũ tũtũire nake ũyũ mofam. Mũrie kana ndĩ thirĩ wake angĩandĩka ũguo. Because ũcio nĩ mũtugo mũru. Na angĩkorwo niĩ ndingĩgũkomba rĩ, we ũretĩkĩra gũkombithania tũbeca ũneage arata, na nĩ arata mataracokia mũtũire mũrũaga, na wendagia nduba ĩmwe mũthenya, ũcoke mũrata agoka hau na kanua kahũthũ. Rĩu rekei ndĩmwĩre, we na mbeca ciaku tiga gũtonyia ũrata. Wacha kuingiza urafiki. Kwĩna angĩ nginya makombete mũndũ maita matatũ na ndaraconoka. Kũrĩ andũ matarĩ thoni wa gũkomba. We nĩwe wĩiguaga thoni, nĩ kũrĩ matarĩ. Okaga kwĩhutia ũguo atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya ndĩna ngiri ciaku ithano na Ngai no egwĩka atĩa? He handũ ndĩrĩgĩrĩire nyongerera cigana? Nĩ kũrĩ andũ matarĩ. Ngai, aya ndũrĩ wakombwo nĩ mũndũ merĩ. Aca, ndũrĩ wakombwo nĩ mũndũ maita merĩ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ handabu ya gũtiga gũkomba. We nĩwe wĩiguaga thoni, nĩwona we ũguo ũraigua nĩwe. Rĩu kũrĩ matarĩ na wĩna ena nginya ikũmi nĩ egũka bado. Ndĩramenya ndĩna ngiri ciaku ikũmi, no he handũ ndĩrĩgĩrĩire na nĩ ngarigia wega my sister, ta nyongerera ithatũ nambe ndĩrũgamĩrĩre kamũira kũhingo nĩ ciakinya cigana. Rĩa mũico nĩ ũgate mbia kana ũte mũrata. Niĩ mũndũ agĩũka anjĩre bishop ngombera ngiri 50, ndĩmwĩraga ndirĩ na 50 no nĩ ngũkũhe ikũmi nĩgetha ndigate mũrata na nde kĩ, tondũ he kĩmwe gĩgũthiĩ. He kĩmwe gĩgwĩka atĩa? Na mũno mũrata nĩwe ũngĩthiĩ na ihenya, no athiĩ ũririkane athiĩ nginya na kĩ. Nĩguo Bwana Yesu atukuzwe. Na ndũkanaigue guoya ku admit the situation of your business. Ndĩramwarĩria ũguo nĩkĩ? Tondũ kĩrĩa muonaga gĩa kũnyitĩrĩra kanitha ũyũ mũrutaga kũ? Biacara-inĩ. Ĩngĩharagana, ithe ndiakwaga haha. Ithuĩ tũtiaga gũthomithia mwana ta rĩu ithuĩ matiracoka cukuru. Ithuĩ tũtiaga irio cia kũiga ikũmbĩ. Ingĩkwaga haha, Francis ndingĩenda gũkwaga haha. Mũndũ oka akwĩre Francis ndũgamĩrĩre na matumbĩ kirĩti ithano, mwĩre na ke ngũhe ĩmwe tu. Ke ngũhe ĩmwe. Na ndũkaigue wĩna thirĩ na niĩ, nĩ ndakũhe ĩyo nĩ ndeka atĩa? Tondũ biacara ya, you have to admit the situation. He maũndũ ũtabati gũtuĩka mwega. And especially when it comes to financial matters. Tiga gũtuĩka mwega. Atĩ ũrenda mũndũ wothe ugae wĩ mwega, ũkũhara. Na wĩinũke, na acio makũinũkia maugage ya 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 ya. Na nĩguo ararĩ mwĩtĩi, na reke ngwĩre mena ciaku. Andũ no arĩa when it comes to money, gũtirĩ mũndũ mũthingu mbeca-inĩ. Mũranyita? Gũtirĩ mũndũ mũthingu. Ta rĩu inyuothe andũ aingĩ gũkũ nĩ mugaga one term na arĩa angĩ makauga two term. Na mũndũ wa one term haha haha thaa ici ũguo tũrũgamĩte haha, mũndũ wa kĩ? Hangĩũka mũndũ wa tutam anyitĩte kĩhũba ũguo, mũkũina rwake inyuothe, mũkũigua hĩhĩ tũrĩ hau na mwetwara. Gũcoke kũingĩre mũndũ wa tutam nake akuĩte kĩmanjĩka atĩa a one term, magĩe twĩrĩ na matũire na kamwe. Ũguo nĩguo gũthiaga. Gũtirĩ mũndũ mũthingu. Katwatigia thikũ cigana rĩmwe nawe gũkũ na cuka wandĩkĩtwo mũteti na t-shirt ciakuĩ kwanja kuma, na gũtirĩ mũndũ ũkaga kuoya. Wĩtĩkie maũndũ maya makoragwo mahana ũguo. Nginya ateti matũhe ngũbia, nginya akũrinũ nĩ moyaga mariganĩirwo mena kĩremba. Ona mũkũrinũ ĩ ngũbia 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 nena kĩ tondũ nĩ cieka atĩa. Gũtirĩ ũthingu mbeca-inĩ, gũtirĩ ũthingu. Kĩrĩa kĩrehagwo mbeca-inĩ nĩ discipline, kũrehagwo discipline. No ndũkanauge nĩ kũrĩ ũthingu mbeca-inĩ. Ũ mũkĩendagia inyuĩ na nĩ ndĩmũĩ inyuothe. Ona niĩ mwenyewe, niĩ na ndĩ bishofu, ngĩgũrĩte betiri ciakwa nyendagĩrio nĩ Mr Charles, na anjĩraga hau ararĩa merĩ na ndĩ bishofu. Ah, my bishop, ndĩrarĩa o maigana na hĩndĩ ĩyo mũthuri wa kũgũthĩte gĩkĩngĩ na ndwĩmũtuĩra, tondũ ĩyo nĩ biacara na gũtirĩ ũthingu biacara-inĩ. Biacara-inĩ, kĩrĩa kĩrehagwo biacara-inĩ, it is discipline. Although tondũ nĩ nyanjĩtie session icio cia financial matters, nĩ ndĩmũrehera mũndũ amwarĩrie financial matters, tondũ andũ ti athĩni na andũ ti atĩ mbia matirĩ, no matiũĩ gwĩba, matiũĩ gwĩbanga. Ta rĩu mwetereire tumĩre kanitha, ũbuate Anita aingĩre the mark, no mbeca ciaku harĩa cingĩgũtwara comfortably nĩ ha wakeni. Ndakwĩra na ndagũthaitha, angĩkorwo mbeca ciaku itingĩgũikaria the mark, oya magũrũ maku wĩtware harĩa cingĩka atĩa. Tia gũikara hau ũganwo. Ah, watinda hau kwanja arũme atĩ rĩu wone Anita wĩ wewe mwanaume etia ngũkũ nawe wĩtie na hwaĩ ndũrĩ nũramwĩria "I love you", nĩ ũgũkua. Eh? O mũndũ nĩ aiguo nĩ kĩrathi gĩake gĩake. Eh? Rĩu Sunday mama Asen no akwĩre Sunday nderirwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, nĩ bishop, nĩ ngũkũgũrĩra ranji ona nĩ mboni nũ nĩ kũi angana nĩ kũi angana mboni makĩhe ngiri cigana ithano. Sunday ngĩrora mbeca ici, ngĩona atĩrĩrĩ, niĩ ndikaire wega, tondũ thaa ici nĩ ndĩramenyerera mbia mũno, tondũ ndĩramenya ciana nĩ iracoka kĩ thukuru, na ciana ici thomithagia gũkũ ndũngĩanjia kũmera ndũrĩ na mbia, na nĩ moĩ hĩndĩ ĩyo yothe nĩ ũramenyaga me thukuru nawe wĩ ba. Ngĩrora mbeca ciakwa, ngĩona na wamba one mbeca ciakwa nĩ ciombĩrĩrwo nĩ tosu. Ĩĩ, mbeca ciakwa nĩ ciombĩrĩrwo nĩ ndũng'ũ. Acio nĩ andũ aigana? Andũ acio erĩ tu kũmarora rĩ, kũmarora, ĩkĩra mathabu, ĩkĩra mbeca ciakwa mathabu. Ĩĩ, Samina Tosu, tondũ ndiongereire erĩ muone ndakua. Ongerera nene, ĩkĩra Hiramu, ĩkĩra Gatuthu. Twarĩ nawe Sande, Sande thaa 8 twarĩ nau. Eh? Wewa atĩ ca Gatuthu, we tuwe wetagia iguku ti ũyũ na ũrauga ndwarĩ ho nĩkĩ? Rĩu mũrore nda icio, mũcoke mwĩkĩre mathabu kĩ mbeca icio. Niĩ ũrĩa ndekire, ndamoire nona green spot hau ĩyo kamũkawa getagwo na Nyambus. Aya nĩ mũkoĩ hau nĩho ndamatwarire, ngĩthiĩ nyanĩrĩire gũkinya ũguo ndiarekire metie. Ndaugire gĩtheri sita, gĩtheri sita na avocado. Rĩu macoka kwarũra igũrũ, niĩ already nĩ hũrire order ya kĩ order yakwa. Ndũng'ũ nĩyo ndaiguire maigua mena Gatuthu atĩ nĩ twĩtanĩrie kaguku. He kaguku gacinagwo hau, nĩ twĩtanĩrie. No already niĩ nĩ honoketie mbia ciao. Mbeca igĩũka, ngĩtindĩkĩra mama rũtheri na rũtumbo gĩthani. Na mũtumia wa Frank, ngĩmacunda ũguo, ngĩmera tatindĩkai andũ a Ngai. Mbeca icio nĩ ndatigirie ngiri cigana hau, nĩho mbeca ciakwa cingĩahotire kũnjika. Ta njĩra korwo ndabuatire andũ amwe haha, thithi njikare handũ na no igua ngũkũ ĩmwe tu, ngũkũ tu.